Ũmenye kana ũrĩta mũrigo kana ũmwĩta mwecua, we nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. Njĩra ĩrĩa ũkũgera noyo njega. Rekei tũhũrĩre Mtume Peter wa Gatanga, tondũ nake tugaga nĩ mũheshimiwa witũ na nĩ tũkwendete mũno na tũgagũtĩĩa. Karibu sana. Thank you Mufia. Archbishops aitũ, Mheshimiwa witũ na andũ arĩa angĩ othe tũkĩte gũcakaya na family ya Archbishop, nĩ ndamũgeithia mũrĩega. Ngeithiai na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Bwana asifiwe. Mwathani amũrathime mũno na amwĩke wega nĩ tondũ wa gũka gũcakaya na family ĩno ya Archbishop, na tũcokerie ngatho mũno mũheshimiwa nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte kũgerera obici yaku nĩ tondũ wa family ĩno, na Karango wa Mũraya na mũtungatĩri Chege wa Wili nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno nĩ tondũ wa family ĩno na gũtigĩrĩra mũheshimiwa nĩ oka gũkũ. Tũtikwenda kũiga mũheshimiwa mũno gũkũ, no nĩ ngwenda kũmũmenyithania na mũheshimiwa Simon wa Mwea arĩ haha, no nake nĩ ngwĩtĩkĩria rĩu agĩũke nĩgetha mũheshimiwa amenye gũkũ. No atanoka, mũheshimiwa nĩ tũkoragwo na bloggers citũ cia Gĩkũrinũ. Rĩu ũngĩenda kũmenya maũndũ mothe ma Gĩkũrinũ na ũrĩa marathiĩ, nĩ tũrĩ Welcome TV haha, nĩ tũrĩ Lazarus, na nĩ tũrĩ Kandere TV, na nĩ tũrĩ Makinya, na no kũrĩ na tũblogger tũngĩ ũguo tũrathiĩ twĩyũkĩrĩirie. Oro nao tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩtĩte blogger nyingĩ kũrĩa, na ũgakĩmabanga nĩgetha mamemerekagie maũndũ marĩa magĩrĩru na maũndũ marĩa mega. Ciana ici citũ onacio wacionera handũ, nĩ wega mũno oro nao moke nĩgetha mũcire. Na nĩ wĩkĩte wega, nĩ menyithie mamu witũ haha atĩ rĩu thengia tu irio iria ikarĩo nĩ andũ aya mathiko-inĩ, rĩu gwaku gũtirĩ hĩndĩ mũndũ akaringaringa ũguo age kĩndũ gĩa kũrĩa, tondũ nĩ tũĩ Archbishop ararĩ mũndũ mũheani, anoka kũrĩ ithuĩ. Archbishop nĩ mũndũ ũrĩa ũtaragayanagia maũndũ, onetwo nĩ ciana nini, etwo nĩ anake, ũramuonaga okĩte. Rĩu ithuĩ twĩna assurance ya atĩ gwaku gũtikaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyuo, tondũ indo iria tũnengeretwo nĩ mũheshimiwa itingĩthira ona korwo andũ marĩa mĩeri ĩrĩ. Koguo indo icio ciothe ciĩho na nĩ nginyu. Na rĩu na gĩtĩo gĩkĩ ngwenda tu gwĩtĩkĩria Bwana Mũrigo ũka nĩgetha ũtũrehere mũheshimiwa. Asante, tũmũhũrĩre irũhĩ wega. Thank you very much, Bwana Peter, MC, Archbishop, family, na andũ arĩa othe tũkire gũcakaya na family ĩno. Mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Ha marĩtwa nĩ ũguo mwaigua, tagwo Mũrigo kuma wabici ya president, na nĩ ithuĩ twarehera rambirambi citũ na cia mũnene wa bũrũri, no igũkĩrehwo nĩ our senior, our boss Mr. Dennis. Twĩna ngurubu ĩigana o kaũndũ, salimianeni hivyo timu yetu, simameni. Huyu anaitwa Modia Samuel kutoka kwa ofisi yetu. Huyu anaitwa Yvonne Wamushi, Chief of Staff ofisi yetu. Huyu kijana wa picha anaitwa Justus kutoka ofisi yetu as well, na mrembo wako hapa anaitwa Frida kutoka ofisi. Nao leta niwaletee wakili wa president awasalimie dakika moja, halafu aite mdosi. Wakili wa president. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thank you mũno Archbishop na mam na ithuothe tũkĩte gũcakaya. Njuge nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho o ũguo kũhana, nĩ tondũ maandĩko matwĩraga atĩ muoyo kana gũtũra muoyo na gũkua ciĩ moko-inĩ mao, ciĩ moko-inĩ ma Jehova. Atĩ ona tũnyoni twĩrĩ maandĩko moigaga tũtingiuma igũrũ tũgwe thĩ Ngai atoĩ. Koguo ndĩmwĩre Ngai nĩwe gĩtũmi kĩa ũhoro ũrĩa tũrĩ naguo. Koguo nĩ ngwenda ndĩmũmĩrĩrie mũno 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 makĩria, Ngai amũhe hinya, nĩ tondũ gĩkuũ ti kĩhũthũ. Gĩkuũ nĩ kĩinainagia, nĩ gĩthingithagia na nĩ kĩrĩ kĩeha, na mũndũ nĩ aiguaga wega omĩrĩirio ona njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo ndanahĩtũkĩra handũ ta hau, mũndũ arĩ mũkuĩre appreciataga support ya mũthemba ũna ũrĩkũ, kana nĩ ũmũhe kĩndũ, kana nĩ ũmũhe ciugo cia kũmũmĩrĩria, kana ũrĩa ũngĩmwĩka. Na rĩu nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ twĩ haha nĩgetha tũmanĩrĩrie na family ya Archbishop. Na ndathikĩrĩria mĩario na ndarora maũndũ megiĩ Archbishop, ngona nĩma nĩ no tuge twĩ haha gũkũngũĩra mũtũrĩre wake. As much as it is a loss, we are here to celebrate the life of a great man. Praise the Lord. Tondũ nĩgetha mũndũ atuĩke Archbishop, Gũtirĩ matĩna maingĩ ũgeragĩra no ũkĩrĩ ũmũthĩ ũtuĩke archbishop no nginya ũkorwo nĩ ũgerete magera maingĩ maingĩ ũgathiĩ ũkĩambataga ũkĩambataga nginya ũgatuĩka archbishop. Ũgakorwo wĩ mũndũ mũmĩrĩru, mũndũ ũratua matua, mũndũ ũratongoria andũ ategwĩtigĩra, nĩgetha nake Ngai agakwamũra akona no ũtongorie ndungata ciake, kana tiguo? Na twerwo wega nĩ mũhunjia nĩ atwĩra atĩ nĩ wega tũririkanage atĩ mũico mũico nĩ wega tukenda tumenye tukaririkanagwo na njĩra ĩhana atĩa, tondũ ũhoro wa gĩkuũ ũkoragwo ũtwetereire ithuothe. He mũthuri mũrata wakwa tene wanjĩraga atĩrĩrĩ, anjĩraga ũngĩenda ndũgakue na ihenya, he maũndũ ũngĩ avoid gĩkuũ namo. Anjĩraga ũngĩenda ndũgakue na ihenya, ndũgakomage ũtukũ ũrorete na igũrũ, nĩ tondũ Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene ahota kũincaitwo nĩ maburoka erwo ĩta ũrĩa ũtũrorete mwĩrĩ ũka. No ngwenda kũmwĩra na ma, kana nĩ ũkũmĩorete igũrũ kana nĩ ũkũmĩorete na kũrĩa Misiri, hĩndĩ yaku yakinya no geka atĩa? No ũgathiĩ. No ũkahurio. Rĩu kĩndũ kĩa bata nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ũkĩgĩrwo rĩ watiga legacy ya mũthemba ũrĩkũ. Na Archbishop nĩ atigĩte legacy njega na ĩrotũra, may his legacy live on. Na once again Ngai amũhe hinya na amũmĩrĩrie. Rĩu tondũ ndikwenda gũkĩria hau nĩ ũndũ wa mahinda, ngwenda tondũ twĩna mũtongoria witũ wa kuma kũrĩa obici-inĩ ya president. Nĩ mũĩ president wa Kenya etagwo atĩa? Etagwo William Samoei Ruto. Nĩ mũmwendete? Nĩ mũmũhoyagĩra? No mwende atũre ihinda iraihu? No mwende athiĩ tamu nyingĩ, athiĩ tuta? Thank you very much. Rĩu ngwenda kũmwĩtĩra mũndũ ũrĩa marutithanagia nake wĩra, etagwo Mheshimiwa Dennis Itumbi. Koguo nataka nimkaribishe kwa heshima kubwa Mheshimiwa Tũrũgame na igũrũ, tũrũgame na igũrũ, tũrũgame na igũrũ, tũrũgame na igũrũ. Asanti, asanti, Asante sana, asanti. tunaweza keti. Archbishops, kanitha ya Machakaya family, poleni sana. Toga kuga pole na tuge wega muno twekara na inyuĩ no mũthĩ toka gũcakaya na kuga pole gwĩ family. Nimesikiza mama akiongea hapa na umeniguza roho, na mimi niko hapa kusema pole na kusema kwamba leo maita maingi nĩ tũkaga handũ ta haha tukauga pole tugathiĩ na tukariganĩrwo, lakini leo tutasimama na wewe, na nimesikia kile umesema, na usisikie ni kama imepita tu hatujasikia. Tumesikia na tutasimama na wewe. Nimesikia tu pia mambo ya Lazarus na Walker, Walker, Makinye, Kadere. Nimesikia hiyo maneno na Yvonne. Ule dada amesimama pale, mtafutane na yeye na namba yake, mpangane na yeye baada ya kwanza mfanye hii mazishi. Wiki ijayo mtafutane na Yvonne, tuketi na nyinyi tupange mambo yenu. Na hiyo mimi nitapanga. Hiyo mambo ya blogging mimi ndio mwenyewe. Yote need president kana deputy ni mimi. Wameshanipatia hiyo kazi na lengo wĩra ũcio. So ma'am, pole for the loss of our bishop. You have done your part. Na wanaume wengi hapa watakwambia mara nyingi tungependa sisi wote kama tungekuwa tunasikia na sisi ndio tumekufa, tusikie bibi zetu wamesema vile umesema hapa, ati ulisimama mpaka kila kitu yako yote ikaisha. It is a sad thing but a very sweet feeling for every man who is seated here. So we appreciate you. Mnikubalishe niwaambie hadithi. Kuna kitabu nimekuwa nasoma. Hiyo kitabu inaitwa Breath to Life. Ule ameandika hiyo kitabu alikufa akiwa surgeon. Lakini ndio afanye medicine alijiuliza swali, ni vipi ambavyo naweza elewa kifo? So akaamua ili nielewe kifo, wacha nikafanye history ndio nijue kwa nini yule mtu alikufa na ule mwingine alikufa, kwa nini Mandela alikufa, kwa nini watu tofauti tofauti walikufa wakati wa mbeleni. Akafanya history mpaka akafanya degree, lakini baada ya kumaliza degree akasema hii history imeniambia tu vile watu walikufa, lakini haijaniambia kwa nini walikufa. So akaamua aende akafanye literature, kwa sababu alijiambia ile literature ndio lazima ikuwe watu waliandika vitu zao za maisha mpaka wakajua kwa nini walikufa. Akafanya literature mpaka akafanya degree. Baada ya kufanya literature akaona kwamba amesoma kuhusu vile watu waliishi, lakini hakusoma kuhusu kwa nini watu walikufa. So akaamua njia pekee ya kujua kwa nini watu kufa ni kufanya medicine, ya kuwa daktari. So akafanya hiyo, akakuwa daktari. Lakini baada ya kuwa daktari akaona kwamba ile masomo ya udaktari ni kuhakikisha unajaribu kufanya watu wasikufe. Kwa hivyo akasema waacha aongezee masters ndio afanye neurosurgeon, which is the highest form of medicine, ndio akakuwa surgeon. Lakini akiwa pale hiyo wakati wote hakuwa ameoa. Kwa hivyo akaamua sasa ni wakati wa kuoa, ndio pia apate watoto, ndio ajue vile maisha inaanza, ndio aelewe vile watu wanaishi na vile wanakufa. Akamaliza masters yake na akaanza kufanya PhD. Siku tatu kabla aanze afanye graduation ya PhD kama neurosurgeon, akuwe daktari mkubwa zaidi kule Amerika, akaenda hospitali kwa clinic, akaanza kusikia uchungu. Baada ya kufanya scan ikaonekana ako na kansa 3. Kwa hivyo maisha yake yote alitumia ku understand why people die. Anaandika kwa hiyo kitabu, anasema all of a sudden I started becoming a patient who was dying and was now in the process of understanding death. But he said something significant kwa hiyo kitabu ambayo ndio nataka mkumbuke. Akasema even if I am dying, I will not die now until I die. For now I will live. Mara nyingi sisi wote tunajua tutakufa, lakini usiishi maisha yako ukijua utakufa. Ishi maisha yako kama maisha. Na ndio maana nimefurahi wakati mhubiri amesema sisi kama kanisa ya Wakorino hatuogopi moto, tutikiraga mwaki. Tiguo nilikuwa na Peter leo na watu kadhaa. Kuna watu ambao wanaonesha moto, wameenda kwa kanisa ya Peter, wameiba sound ati kwa sababu mlikuwa State House. Wameenda wanawasimamisha watu wengine wenyu, mmenipigia simu wakiwauliza iko wapi pesa ya State House na kwa nini mna support huyo jamaa. Muambie amuogopi moto. Na sio mimi nimesema, si ni Bishop Onyo amesema kwamba kanisa wa Korino haiogopi moto. Waambie wawashe hiyo moto mara 7. Ile wamewasha ni kidogo, waambie waongezee ikuwe mara 7 na muogopi hiyo moto. Mimi nimekuwa hapo, ninyi mnajua, nimekuwa hapo, wamenishika, wamenipeleka hata karibu waniue, nikakaa hospitali miaka 4. Lakini ukiwa na msimamo, na msimamo wako ni thabiti, na unajua huo msimamo ni wa ukweli, hakuna kitu inaweza kutingisha na mambo yako itakuwa sawa. Huyu ndugu yangu Karango amesukumwa, lakini muangalie hapa siku chache zijazo, huyu atakuwa testimony ya kwamba ukisimama na jambo yako lazima utafaidika. Na sio Karango peke yake, hata nyinyi wote msimame na msimame imara. Na mimi siwaambii, mimi sisemi kwamba muanze chorus huko nje. Mimi naomba maombi yenu, wawashe moto mara 7 na nyinyi muwashe maombi mara 7. Na hiyo ndio mambo ya Shadrach na Abednego. Na si Bishop amesema hiyo mambo yote. Mimi tunarudia ile mahubiri imefanyika hapa, sio? Na mimi sifanyangi siasa kwa kanisa, hiyo si kanisa. Nimequote Bible na nimequote Bishop. So mimi sio siasa, ni mambo ya Bishop ndio naekelea, nawasha hiyo moto ifike mara 7. Na akasema kwamba hata ile Daniel mimi nafikiria ilikuwa siku moja, ilikuwa ni siku 7. Si unaona hiyo mambo yote mimi tu nimetoka kwa Bishop. Kwa hivyo ni vizuri MC amesema Bishop ahubiri kwanza. Ningeongea hapa kabla ya Bishop singepata kitu ya kuongea. Mimi tunaongea ile mambo Bishop amesema. Timo. Nikiingia hapa nimechelewa kidogo kwa sababu nilikuwa na wale coach ama ni wawili ambao walichaguliwa. Na mimi najua hapa kuna wengine pia walikuwa katika ile kanisa ya Murang'a, na sisi wote si kitu moja. So mimi nataka mketi. Hata ile kanisa ilikuwa Murang'a, mshikane, muongezee wale kwa trustees ya university, kwa sababu tumetoka na hao jamaa sasa hivi tumeangalia architectural design ya ile theological college tunajenga ya Horino. Imemalizika. Sasa ile next tulikuwa tunaonesha ndio waangalie vile iko, wameona vile iko. Sasa wamefanya some adjustment hapa na pale, itafanywa by kesho kabla ya mwisho wa wiki hii tupate ile kitu inaitwa bill of quantities BQ, ndio ule fundi aanze kujenga ile mahali. Usikubali kuachwa nyuma kwa sababu ya siasa. Niliambia watu kanisa ya Catholic na kanisa ya Anglican ambayo ndio mimi niko, the reason why those churches have survived over the years ni kwa sababu wako na mahali. Vatican, ukienda Rome iko mahali inaitwa Vatican, pale Pope anaishi na ni city na wanaokota tax. Kwa hivyo wako na institution ambayo inashikilia kanisa, sio kanisa tu, lakini kuna institution. You must have institutions as a Corino church, ile watoto wenu watakuwa na ile institution ambayo inashikilia kanisa. Isikuwe tu ni zile ndoto ama prophets ama mahubiri mazuri kama yale ya bishop, ikuwe pia kuna zile mashule na institutions zimeshikilia kanisa. Kwa hivyo mimi nawaomba mshikiliane, tuendelee na hilo jambo. Pia najua wale watu wa SACCOS walikutana last week State House na wameanza hiyo process ya SACCOS katika the 12 counties, na hii wiki watakuja kwa hizo 12 counties ndio muanze kukubaliana vile ile pesa ambayo rais alipromise kwa kila SACCO itaingia, ndio watu waweze kukua na tuweze kukua pamoja, sio? Sasa mama, kwanza wacha nianze na wewe, kuja tafadhali. Naomba Morigo nipigie Brian. Mimi wacha nianze na mama. Unajua wanasema kwamba si pia Biblia inatuambia kwanza tu deal na wale wako hai ndio wapate nguvu ya kuzingiza our brother, na pia yeye kwanza akuwe sawa, sio? Bwana Brian. Hello sir. Uko salama? Mimi sina maneno, labda wewe. Mimi niko sawa. Sasa mimi niko na Mama Ruth hapa, si ni Ruth? Niko na Mama Ruth hapa. Yes. Sasa ile kampuni yako, unajua maisha iko namna hiyo, mimi nataka kazi. Na usiniulize hiyo kazi ni ya nini, mimi tu nataka kazi. Na ubaya saa hizi kazi zimeisha, zile zilikuwa tulipeana zote. Hapana, sasa wewe utafute ung'ang'ane, mimi ndio nimepiga simu, lazima unipatie kazi. Haya, sasa labda nikupange tu moja yenye naweza pata kama labda ni ya 10k. Hapana, mimi sitaki. 10,000 Nairobi itakupeleka wapi ndugu yangu? Sasa afadhali hata mimi mwenyewe tu niende tu nikae chini. Wewe nitafutie kazi ya 30,000. 30 ni ngumu sana. Fanya hivi, juu wewe wacha nifanye 20. Hiyo naweza jaribu nipate. Alafu ni kwa sababu unasema mambo ya Nairobi ni ngumu. Nikifanya 20 aweze ku work from home. Haya, wacha mimi nitakuongezea 5. Ikue 5 sasa kutoka kwa mshahara yangu, wewe kwa kampuni yako, wewe nipatie contract ya 1 year kwanza, ndio kwa 1 year mimi ni negotiate kitu kingine kubwa kuliko hiyo. Ni sawa, hiyo ni sawa, itawezekana. Sasa hiyo barua nipate lini? Barua utaipata asubuhi. Barua utapata asubuhi. So huyu kijana anaitwa Morigo, umtumie hiyo barua ndio pangane na huyo Mama Ruth. So sawa. Nini inatakikana akutumie nini na nini? So nitumie majina na hiyo ID number alafu na phone number. Alafu ndo nitaweza kuongea na yeye so that aanze tarehe 1. Tarehe 1. So aanze kulipwa end of May. Yes. Na hiyo I hope hasa au na hii nasema polepole usiende kutangaza. I hope hiyo utaniwekea tax. Tax utaweka juu ya hiyo. Hiyo nitampatia tu yake yote vile iko. Haya, mimi nashukuru sana. Alafu utapanga hapo pia umlipie SHA ya hiyo mwaka. Sawa. Very good. Sawa, asante, mimi nashukuru. So ma'am, kwa sababu umesema una kitu. Huyo kijana ni rafiki yangu, ako na kampuni Nairobi. Hiyo kampuni haifanyangi hiyo kazi, ni kampuni ya construction. Lakini yeye atakupatia kazi. Hiyo kazi hautoki kwa nyumba. Kazi yako ni kila siku unatafuta muumini mmoja hapa unamchekesha. Sasa wewe mbona tu umevisit muumini mmoja na ukamchekesha shilingi 25,000 kila mwezi kwa mwaka mmoja. Hiyo ni sawa. Alafu hiyo Najua kuna mtoto pia ako hapo anaingia grade 10, hiyo utapangana na huyu Karangu, alafu utaona vile tutasaidiana, sio? Rafiki yetu anaitwa Kimani Ichung'wah. Nimemwambia hii story wakati nimesikia, nikamwambia ile pesa ulikuwa utumane kwa mazishi, tafadhali usipeane kwa mazishi, wacha tupatie huyu mama ndio kwanza apeleke huyu mtoto shule. So Kimani Ichung'wah shilingi 100,000. Hiyo hiyo na treasurer msiitishe hiyo pesa. Hiyo ni pesa yake, ndio pale ameachwa aweze kutengeneza pale nyumbani na akingojea mwezi ishe, si ndio? Ndio aweze kupata kitu. Kwanza apate shilingi 100,000, si ndio? Sawa mama, mimi nashukuru sana. Safi. Sasa nipate treasurer ama committee chairman ama oh, we have Deputy President Kithure Kindiki shilingi 500,000. Hello, hello. Ciama itanyita kau andå a Ngai rä nä igana rä nä igana rä ra må ndå rä nä igana andå a Ngai rä nä rä ngä atä rä nä kä andå a Ngai rä nä rä ngä mau nä maigana andå a Ngai rä nä rä ngä wow andå a Ngai rä nä rä kuma gwä professor our deputy president Kithure Kindiki. Wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi! Asante. DP ni fire si fire? DP No. ni fire si fire? Fire. Ni noma si noma? Noma. Hey. Rais wa Jamhuri ya Kenya President William Samoei Ruto akiwa Italy amenituma na shilingi 500,000. Wow, wow. Andå a Ngai no tũkĩonane. Oh, no cia gũkũ. God. Rĩu moko makwa ũmũthĩ nĩ magerete mirioni. Ona niĩ no hoere president atũre tondũ rĩrĩ nĩatũma nyite mirioni, githĩ tiguo? Andũ a Ngai rĩrĩ nĩ igima. Andũ a Ngai rĩrĩ nĩ rĩngĩ. Aiya ĩ. Ciana cia Ngai rĩrĩ nĩ rĩngĩ. Mau nĩ maigana? Andũ a Ngai rĩrĩ nĩ rĩngĩ. Rĩu nĩ ndĩrona kwĩna andũ mambia kũrakara, kwĩna andũ mambia kũrakara. Ĩĩ. O mũrĩ akenu? Kwĩna andũ megĩkorwo ĩ. Andũ a Ngai rĩrĩ nĩ rĩngĩ. Icio nĩ ngiri magana maigana? Wapi makofi? Wapi makofi? Wapi makofi ya our president William Samoei Ruto? Wapi kelele? Rais ni fire si fire? Rais ni fire si fire? Sasa kuna watu wa mdomo na kuna watu wa action. Kuna watu wanaongea wakiwa huko nje na kuna watu wanasimama na nyinyi. Uamuzi ni wenu. Ni wewe uende useme ni nani ambaye wakati nilimhitaji alisimama na sisi, na ni nani ambaye anaongea kuhusu sisi akiwa huko nje, ni nani ambaye anatuma watu wachore mbwa zikiwa na kilemba, na nani ambaye anajua watu wakiwa na kilemba ni watu wako na heshima. Uamuzi ni wewe. Nataka kuwatuma nikiketi. Kuna musician anaitwa Kamande wa Kioi, si ameimba wimbo? Sasa kuna watu wanamwambia ulipewa pesa na rais 2 milioni ya kwenda kupona, lakini umeimba wimbo ya kumpiga. Mimi naambia Kamanda wa Kioi, usisikize hao wanakuambia hivyo. Rais hakukusaidia ndio uimbe wimbo wa kumsifu, alikusaidia ndio uende utibiwe. Kama umetibiwa na sasa uko na nguvu ya kuimba, tafadhali imba na uimbe ile wimbo ambayo roho yako inataka. Kama umeona wimbo ambao ni wimbo ambao ni wa kupiga rais, ni sawa. Ukiona ni wimbo wa kumsifu Mungu, imba, ni sawa. Ukiona ni wimbo wa kusifu rais, imba, ni sawa. Lakini most importantly, uimbe. Usikuwe ni kama wale watu wengine wanasema, ukiona Karangu ama uone Martin wa Janet, mutoke, msiingie kwa concert zao, muwafute kazi. Kamanda wa Kioi, please sing with your heart and soul. Na ukipata shida tena, nitafute mimi, uko na namba yangu, tafuta Moriko, uko na namba yake, tutakusaidia. Because our assistance is not based on who you support. It is based on the principle that we need to assist you. Mungu awabariki na awaweke. Asante.